getha tugie na mweke mwega wa gutariria ithuĩ nĩ mĩeke ĩrĩkũ twĩ nayo na nĩ matanya marĩkũ tũrĩ namo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ aitũ nĩgetha mahote kuona umithio harĩ kũigithia harĩ ng'ũndũ. Kwa hivyo thank you so much na nimeshukuru sana kuwa hapa kwenu. Asante sana. Nĩngatho mũno makĩria ngakĩhoka maũndũ mothe marĩa tũkĩrĩgĩrĩire na marĩa tũrakĩenda gũkorwo tũkĩaranĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokerio ciũria iria nyingĩ tũkĩrĩ nacio. No werorere tabarĩre no rĩngĩ kũhĩtũkĩra our official page, Facebook page itũ na nĩyo Muthoni TV kũrĩa tũkĩrĩ kuo live. Karibu sana oro rĩngĩ. Nyĩrĩ kũhana atĩa? Nyĩrĩ ti kũru. Nyĩrĩ nĩ kwega nĩ gũkĩire wega. Andũ nĩ ahũnu na koguo andũ marĩ ahũnu rĩ nĩ hagĩaga na mweke wa andũ gwĩciria maũndũ mangĩ na nĩkĩo twagĩũka nĩgetha tũkĩmahe ũhoro. Okay. Asante. Tutarĩrie ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Golden Green Properties na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ. Thank you mũno. Golden Green Properties Limited nĩ kambuni nyandĩkithie harĩ ũrĩa tugaga the Companies Act ya act ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ho ya parliament na koguo ithuĩ ta Golden Green nĩ kũringana ũrĩa tũrutĩte wĩra no ũtuone ta tũrĩ akũrũ mũno no ndĩrakwĩra mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ Golden Green tũrĩ ona mĩaka ta 6 twanjirie mwaka wa 2017 itũra rĩtagwo Kĩrĩa-inĩ harĩa Mũrang'a na thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ ũndũ ũrĩa twanjirie naguo twanjirie hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nduka cia M-Pesa ciakoretwo cioka koguo arĩa marĩ na kĩoneki kĩu mahingũrire harĩ gatuka kau kanini mũno ka M-Pesa na kuma twanjia mĩtaratara ĩyo tũgĩgĩũka 2018 twĩkĩarĩra mĩtaratara mĩega mũno tũkĩanjia tũkĩhingũra wabici ya mbere nene kũrĩa Othaya na ta hĩndĩ ĩyo torĩa ũĩ Muthoni thĩinĩ wa na hĩndĩ ĩyo ta 2018 tũkĩambĩrĩria rĩ kwaunjugĩtwo mũno kwarĩ kũru mũno ona makĩria andũ arĩa twathiaga tũkĩambĩrĩria moragia andũ aya no mahote gũkorwo makĩhota kũruta wĩra ũyũ na nĩguo kũhana ũguo wathiaga kũrĩ mũndũ ũkaigua apana kũhana ũũ no nĩ ũndũ wa values iria twarĩ nacio ũigĩrĩrĩki ũrĩa tũrĩ naguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twahotire gũkorwo gũgĩkũra na njĩra nene mũno na nginya makĩria ũmũthĩ nĩ tũkinyĩtie tũgakinya branches 7 kũndũ tofauti yoko nĩ ta kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu tũgakaba mwena ũrĩa ũngĩ tũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki tũgacoka tũgathiĩ gũkũ Thĩka tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a taũni na rĩu tũgakorwo tũrĩ na wabici itũ nene kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ taũni head office gakoretwo gakĩrĩ gathabarĩ kega gathabarĩ tũkeneire na gathabarĩ tũhotete gũkenia andũ na ngwĩciria nĩkĩo tuoka tuge atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere maũndũ macio mega tũkoretwo tũgĩka tũtigũcoka na thutha makĩria nĩ kwĩnyitia tũkwĩnyitia nĩgetha tuone kweli we mũigithia rĩ kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie rĩ nĩ ũkũhota kuona na kuoguo ũcio ĩyo nĩyo mission itũ na tũrĩ na nĩ tũkũhota kuachieve. Okay. Nĩ thengio mũno Bernard twacemanirie nao nĩ amwe arĩa manyitĩrĩire mũthiũrũrũko ũrĩa twarĩ naguo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region ndĩrakĩona president ararũmĩrĩirio makinya marĩa twakĩrũmĩrĩire makĩrĩ amwe onjoria ona aigithia tũgĩgĩcemania kũrĩa timu yothe ya Golden Green Properties mageithĩke mwena team very vibrant na kambuni ĩbangĩte wega mũno makĩria na nĩ amwe makĩigithĩtie tugacokia ngatho mũno makĩria tukĩingira ũhoro wĩgiĩ Golden Green Properties nĩ ndona kũrĩa mwena wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya region mũhĩmbĩirio mũno na njĩra nene na ngeyũria ciũria nĩkĩ kĩngĩtũma mũkorwo mwendetwo na njĩra ĩyo mũiyũkĩtio mũno nĩ aigithia na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria na hau mĩaka ya hau kabere nĩ tweragwo mĩgũnda ndĩrakĩendio kũrĩa wauma Nairobi na kumĩena ya Mount Kenya no ukona rĩu andũ nĩ mathiĩte kuo nĩ marenda kũigithia na kambuni ya Golden Green Properties. Thengio mũno kĩndũ kĩa mbere tũcokaga kuma harĩ kĩoneki kĩa harĩa kĩambĩrĩria arĩa mambĩrĩirie Golden Green rĩ maumĩte harĩ sector ya profession ya warimũ na koguo nĩ mahotire makĩona atĩrĩrĩ na makĩria mĩena ĩyo
ya tungiuga icagi-inĩ by then nĩ kuongenekire nĩ icagi-inĩ andũ matiahotete kũmenya ũhoro wa ũigithia na ũrĩa tugaga na iwanja andũ moya atĩrĩrĩ magũthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩ kambuni ciakoragwo irĩ kuo 80s na 90s cia kũgatithia mĩgũnda ũguo andũ matiarĩ na ũkuũkĩre ũguo atĩrĩrĩ atĩ niĩ no hote kuma gwitũ igai rĩrĩa ngairwo na onokorwo ndĩ mwarimu kana ngorwo ndĩ na ngurubu nyingĩ irĩ kũu rĩ matiahotete kũmenya atĩ no hote kuma ndĩna kĩndũ kĩnini nyitane na kambuni fulani ona hote kũgĩa na kĩndũ gĩakwa na kwoguo kaũndũ kau nĩko arĩa mambĩrĩirie monire kĩoneki kĩu na ithuĩ twacoka tuoka tũkĩnyitana nao tũkĩhota gũkũria kĩoneki kĩu na nĩkĩo rĩu Golden Green twambĩrĩirie na njĩra ya raithi mũno tũgĩthiĩ thĩinĩ wa macukuru marĩa mothe marĩ kũu yoko nĩ ta primary schools tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngurubu iria ciarĩ kũndũ kũu gwĩtagwo Thaya kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Rũgongo gwĩtagwo Mĩoro Kanyenya-inĩ Rũgongo tũgĩthiĩ tũkĩmathomithia tũkĩmahota kũmarehera mbica makĩhota kuona kweli ĩrĩ gũkũ gwitũ na kwoguo twanjĩrĩirie na njĩra ya thĩ mũno tũgĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũcio mũnini mũno tũgĩthiĩ tũkĩmenderia kĩoneki na out of that nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩka research nene rĩ nĩ tondũ nĩ tuoĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo devolution yakorirwo yoka kwoguo ici cia thirikari ici cia matũra kwoguo ni opportunities nĩ cianjire gũka thĩinĩ wa matũra yoko nĩ ta cukuru ta icio cia TVET yoko nĩ ta kũndũ gwĩtagwo Marina yoko nĩ ta kũndũ gwĩtagwo Makutano maũndũ macio makĩhota gũka tũgĩthiĩ tũgĩkunũra andũ na makĩona na out of that nĩ tuonete tũthiĩte tũkũrĩte wega na tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ marĩa matũmĩte kambuni nyingĩ cikorwo igĩcagacia sector ĩno tukiuga maũndũ macio nĩmo tũkũhota gũkorwo tũkĩrora na makĩria tũgĩkorwo tũgĩtongorio nĩ kĩu twĩtaga the core values kana mĩtugo mĩega ya kũhota gũtũtongoria nĩgetha at the end of the day tũhote kũhingĩria mũndũ ũrĩa ũkire kũigithia ndũkariganĩrwo Muthoni mũigithia kĩrĩa arabatara arenda kĩndũ kĩhokeku arenda kĩndũ akuona na makĩria ya ũguo rĩ nĩ arenda kuona faida ya kĩrĩa gĩtũmire aigithie kwoguo maũndũ macio nĩmo tũhotete gũthiĩ tũrorete ithuĩ ta Golden Green na tũka make sure atĩ nĩ twahota gũtwara na customers aitũ kũmonia kũndũ kũrĩa kwega kũndũ kũrĩa kũrĩ na opportunities na makĩria ma ũguo tukahota kũmahe titles na kahinda karĩa kagĩrĩire. Asante sana wihokeku ugakorwo ukiri iguru muno makĩria thĩinĩ wa kambuni nĩ ndĩrema kinya messages iria ndiratũmirwo haha nĩ Magdalene Wairumu kuma kũrĩa Uthaya ruga kambuni ĩyo Muthoni mimenye muno makĩria ni kambuni njega. Asante sana niĩ ndĩkĩmĩyo ndauga twamenyanire kũrĩa road show na ngĩkĩonera njega mebangĩte wega na nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ nĩ tondũ na ithuĩ rĩrĩa tũrarehe andũ na nĩgetha tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa twendaga gũtigĩrĩra mũndũ wothe waikate gĩkĩ nĩ atiga wagarũrũkĩrwo nĩ meciria maku oro hamwe na muonere waku wa maũndũ na ningĩ tũgatigĩrĩra mũndũ ũrĩa tũrarehe nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki. Rũcinĩ rũmũthĩ twĩna Bernard Ndung'u kuma kũrĩa Golden Green Properties Limited na nĩ endia njorua a mĩgũnda na broti iria cikĩragwo nĩ broti genuine. Thoko otoguo wauga nĩ aunjugĩkire nĩ ũndũ wa andũ kwaga kwĩhokeka na makĩria ũkona andũ nĩ mateanĩirie gũkorwo nĩ morirwo makuire ngoro no tũriũkie ngoro icio nĩ tondũ kwĩragwo tĩri nĩkĩo kĩndũ kĩa goro muno makĩria kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo. Nĩ tũingĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mũndũ abatie gũkorwo akĩmenya hĩndĩ ĩrĩa aragũra mũgũnda na itanakinya hau nĩ nderwo ngũgeithie oro ningĩ nĩ mũndũ ũretwo Kang'ethe Cleophas arauga asalimia Bernard sana a very humble but visionary man. Thank you muno Kang'ethe asante sana. Yes maũndũ marĩa mũndũ abatie gũkorwo ũkĩmenya mũndũ kwanja ũtarĩ wagũra mũndũ ũtarĩ wagũra ona hanini nĩ maũndũ marĩkũ macio ũbatie gũkorwo ũkĩmenya. Tũramba kuoya mũndũ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ ũbataire kwoguo kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ kũmũhe information. Ũndũ wake naguo rĩ nĩwe ũkĩenda kũgũra kĩndũ Muthoni no nginya ũkorwo na budget fulani. Ũguo mũndũ ũyũ no nginya akorwo arĩ na budget fulani akauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩronire iwanja cirendio Matu niĩ nĩ ndĩronire iwanja irendio Sagana nĩ ũndũ wa itũmi ABC nĩ ndĩronire iwanja irendio kũndũ gwĩtagwo Nanyuki
kana kundu kuria gwitagwo Rumuruti uguo akahota gukorwo arorete budget yake akahota kuona ihiana ate na makiria mo uguo ri akahota ginya maundu maria kwenda kumenya ri ni njira iriku nuyu agutrust nuyu akwihokera nigetha ahote kurikia thabari no yake eririria ya uigithia na koguo ithuĩ ta Golden Green ri ni tuteithagiriria na makinya macio kindu kia mbere o toguo ndakwira tugietha yoko ni project iria turetha ri makiria na ni tugaga tithwe tukiraga uguo tukauga reke tuthie Kileleshwa reke tuthie Rongai reke tuthie kuria Sweet Waters kundu gwitwo na Nyuki reke tuthie kundu kuria gwitagwo Maili Saba mwena wa Nyahururu makiria ikoragwo tuthikireirie uria tugaga kora ground ugathikiriria ground na tondu ni turi agents acio wonete ri ni mathia magaturehera feedback magatwira ati tondu ithuĩ ni tuthire mukuru-ini town ri tondu ithuĩ ni tuthire kundu gwitagwo kuria Maturi customers aria tucemanirie nao ri marauga marauga tungienda uu tugeka research yo na makiria mauguo still ri ni undu wa uria bururi ugithiete ukurite ri ni tukiriu na opportunity turi na first hand information ati mundu uria kuigithia Sagana muthenya wa umuthi ri niki kiri haria Sagana uguo tukahota ku guide mundu uyu customer uyu ukire mundu urenda kuona tondu at the end of the day ri ni kuragia ati return yakwa ni iriku faidi yakwa ni iriku uguo tukoragwo turi ntasamo cio kuma kiambiriria uguo maundu macio tukahota tukamarehe tukamuhe information na makiria tukahota riu tukamunyita guoko tondu undu ungi naguo koragwo ri na hinya muno ni nguhota kiwanja kiu kirendio kuria Rumuruti ri ni nguhota gukiona ngiri na information niyo ni ndakimenya hakiri na kambuni ino enda kunyita guoko nguhota atia gukorwo ngiona kiwanja kiu twaiko turi na mutaratara mwega woria unguhota gwikate kuriha maundu ta macio koguo ri thiini wa Golden Green maundu macio mothe tukahota gukorwo ati ni twahota gutwarana nawe na ni twahota gukunengera kiria urenda thengio muno koguo ni ka research mwika mukona andu aingi ri marenda mugunda wi handu hana ukuhiriirie kindu kina na koguo tungigura mugunda twita Golden Green Properties ni magukorwo magiteithika niguo twikaga needs cia customer igoka mbere tondu at the end of the day tugaga atiri wathie wona mugunda ucio ri ta witue we niwe urabatara angikorwo we Muthoni ndungikorwo ukienda handu ri niki kingituma wiciria ati Bernard ni akohota kuiganira na hau uguo twambaga tukeyenderia ithuĩ tukamba tuka own kaundu kau tutigeirie guthie kwendia kaundu kau mwena uria ungi ni njerete na ngakiona migunda iria mwenayo ni migunda very prime ihutitie rami no mundu ni endaga guthie na ni gutwira bata wa site visit ni koragwo ha nigetha wone kiria kiharia nikio kiria urerirwo na ngikora ni migunda ikundu kwega angikoni tana Nyuki urauma tauni na ndagika 5 ngiriguo kari kinya muonere wanyu wa maundu ndwire mwe developers ni tamuonaga haraihu ni tamukona map ya Kenya Vision 2030 we nayo ru kabuku-ini na ni wamenya ringi kuria bypass ikagerera hathiaga atia ritho ria investor kuona kabere ritho ria investor kiria giteithagia ri otoguo ngwirire ri ngwirire turi on the ground na tariu twiragwo hingo ciothe ona iria turi cukuru twiragwo atiri muthomi mwega ekaga atia onaga kabere nigetha by the time ukinye hau ri wakorwo kuri sawa koguo ni tukoragwo turi thiini wa society na thiini we okorwo ni ta maundu ta mayo okorwo mari thiini wa county ri ni turi na information nene tukamenya for example okorwo ni ta Sagana ri tukamenya Sagana industrial park ni roka hau wathi hau ni kindu urona wathi okorwo ni Sagana teyo ri tukaigua tureraga andu atiriri miaka iri mithiu juokare jiwere ni goka yume keno ithie marwa juokare jiwe ithiru ndirikuo koguo ukona maundu macio uguo turathie twirite andu ni magwika atia kuri kundu twambiriirie na kunjira ya guthie Nyahururu kundu gwitagwo Marina na andu aria mahotete kugura wega na aria mambaniriirie na ithu aria tungiuga market Golden Green ni andu amwena wa Murang'a mwena wa rugongo uthaya yothe ugaikuruka kundu gwitagwo Mukuru-ini andu acio mathire thiini wa itura riu hindi yo 2019 2018 twameragira guku ni guoka tekeneko
makaigwa tarĩ ng'ano cia marimu ndagĩka ĩyo kĩwanja project ya mbere rĩ twameheanaga kĩwanja na ciringi 100,000 COVID yoka rĩ the moment andũ matiagĩcoka macoka na kũrĩa na njĩra nene mũno cukuru ũcio nĩ wahingũrwo iwanja iria twendagia na 100 rĩ irashutire within 2 years project ya mũico ũrĩa tũrendirie kũu Marina phase 20 twamĩendirie na ciringi 500,000 gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ ũrĩa twereire customers rĩ ũndũ ũcio nĩ weka atĩa nĩ wahinga wathiathia na hau mbere tũgathiĩ handũ hetagwo makutano makutano nĩ njĩra ĩrĩa nyitanĩte njĩra yothe ĩrĩa kuĩte barabara ciothe cia kuma na nyuki ĩyo kariũ ĩkanyitana na barabara ya gũthiĩ Nyahururu handũ hau tũkĩrĩra andũ tũgĩthiĩ hau hatiarĩ kĩndũ Muthoni na andũ arĩa marĩ kuo arĩa magũrire mĩaka ta 15 to nĩrĩo gwagĩthirwo rĩ magũraga magataga ona ti kũgũra nĩ kũgata na ciringi 30 na ciringi 30k umuthi ũyũ tũkĩrĩra andũ Huduma Center nĩ gakũ ndaika ĩno Huduma Center ĩrĩ hau rĩu kĩwanja kĩrĩa tũrendia hau kĩrĩa kĩrĩ barabara-inĩ tũramĩta makutano phase 10 iwanja 10 cia mbere iria ihutĩtie lami tũrendia milioni 1 ndũkariganĩrwo andũ mambukaga mĩaka 15 na ciringi 30 kũgata 10 years later iwanja 11 kuma kĩwanja gĩa 11 gũthiĩ 24 icio tũrendia na 855 ũguo kona atĩa Muthoni ithuĩ ta Golden Green nĩ twetĩkĩrire atĩ ũrĩa twerĩire customers aitũ tũkũmũtwara handũ harĩ tũgũthiĩ handũ harĩa atĩ waiga ciringi yaku nĩma nĩ ũkona faida yaku na kĩu nĩkĩo kĩratũhota mũno na nĩ tũrakena mũno rĩrĩa twathiĩ twenderia customers tũkona thutha wa mĩeri 2 customer ũcio nĩ anjia kũiriga customer ũcio nĩ anjia gũita materials na makĩria nĩ anjia gũikara hau kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ ta Golden Green nĩ kuona atĩ nĩ twacenjia mũtũrĩre waku kĩroto kĩrĩa warĩ nakĩo rĩ ithuĩ nĩ twahota gũkorwo tũgĩkĩhingia na nĩkĩo nĩ tũrĩ akenu kũruta mũndũ haha agakinya haha agathiĩ therefore wengĩ nĩ ndakena mũno makĩria na Sagana rĩ hau wagweta Sagana nĩ handũ harakũra mũno nĩ njĩrĩga kũgera njĩra ĩyo ya Sagana ngĩona rĩrĩa ndatigĩte mĩaka 5 mĩhĩtũku ũguo tiguo harĩ handũ hena mĩtĩ no rĩrĩa ndĩronire manyũmba marakĩrĩrwo we nyũmba iria ciĩtagwo masonette nyũmba thaka mũno makĩria kumwe na mĩgũnda nĩgetha nyambe njĩre mwĩroreri Sagana nĩ ha Sagana akatarĩ gũkũraigwa president arathiĩte na nĩ kũrĩ thingira wa iregi kuo mũnini Sagana na nĩkĩo ndauga mahĩtũkire rutio ĩrĩa twagereire tũgĩthiĩ road show na magĩthiĩ makĩgatĩra exactly points icio cio no ndikĩo kana maragĩkinyia kũrĩa Nanyuki kũrĩa makĩrĩ na wabici kuo no Sagana nĩ ha Sagana ĩ thĩinĩ wa county ya Kirinyaga Sagana ĩrĩ thĩinĩ wa county ya Kirinyaga na Sagana nĩ taũni ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa barabara ĩno ĩrakirwo njerũ no tũkiuge tuge Nyeri Nairobi highway nĩguo Farakirwo thaka nĩ president wa hau kabere irakirwo thaka mũno na tarĩ ukorwo no uririkane ndue Muthoni kana wanjetie gũka Nairobi Thika super highway ĩgĩakwo mũno ĩgĩakwo rĩ tweraga andũ atĩrĩrĩ kũrĩ hĩndĩ Thika ĩkanyitana na Nairobi na rĩu ũngĩrora tiga handũ ũngĩkora mũgũnda mũnene handũ gatagatĩ wa kĩrĩa rĩ ũngĩkĩruta umio harĩa Kasarani rĩ ithe guoguo the tũgĩthiĩ ũthiĩte nduka-inĩ nginya Thika town kĩu nĩkĩo kĩonekika kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩa bata mũno thĩinĩ wa kũndũ kwahingũrwo na barabara no rĩu gũgakorwo atĩrĩrĩ taũni ici nĩ iroka na maũndũ ma mwanya ta for example ta Keno yakũra o tũgĩũka Nairobi no rĩu rora rĩrĩa wathani warehwo hau yoko nĩ ta administration kĩrĩa kĩa municipality gĩoka hau rĩ taũni ĩyo ĩgacenjia it's a 24-hour economy ĩgatuĩka what we call a smart town na smart town ĩtaũragwo atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa mothe motungata be it infrastructure be it sewer line maũndũ ta macio maũndũ ma communication administration teo maũndũ macio marĩ ũtungata ũcio ũrĩ hau na rĩu
gikeno ni kionereria kiega muno tucoke tuthie kuria Sagana. What about this Sagana? Na tariu Muthoni mweri 19 weekend iri ngi tugathie tiga Saturday no igoka Kenya ndike kalenda-ini tutige andika kalenda-ini yes mweri 19 ithuothe tugakorwo turi hau Sagana town na Muthoni haria turi ri o toria ithwe tugaga na toria wonete na ni njugaga maita maingi ni turi kingiria gia guthie kundu utarona motungata yoko ni ta barabara teyo yoko ni maundu macio mothe ma thitima kila kindu maundu macio ni muturoraga muno jamuge kundu ni njohiga ni roraga maundu ni ararora maundu ni arathie thiini wa itura riu akona nini ni ndoka kwanjia kuheria kihinga mundu ucio kona ni acoka na thutha no ithwe ta Golden Green tuthiaga ugatwika umwe wa muikari wa itura riu ugakorwo ri umwe riu project ino turamita Highway Gardens Sagana gitumi ni kiriku ile o mita 200 kuma tamakine. What do you mean? 200 meters ona makiria no haria irorete barabara ri hari kamurimo uguo korwo ni kuingira uguo directly ni mita 50 peke yake kuu ni kuo tukiri na mugunda mwega mugunda uri na yoko ni toria tugaga red soil Sagana ndui ni kuri kundu kuri black cotton kuria kundu ni red soil kundu ngirima na kundu kuria ngirima red soil gutire wira utangirutira wenda kurima wenda gwaka maundu red soil nio media ya tiri iria ikagirwo maundu mothe then twagicoka riu tugagithie ku twaithondeka wega barabara ni nyenje ni tugucoka twite perimeter wall perimeter fence wega muno tucoke tuhande andu rugiri rwa Kaiyaba all out to ni handu hega andu makuona uria magucoka maikara then date 19 we no turoka toni hau nyongere hau ari amagoka date 19 yes na iwanja icio turaciheana wega muno turaheana na 1.2 million 1.2 million kila kitu ikiwa done 50 by 100 we highway thini wa itura riu ri ilauma at 1.8 na nikio tugaga atiri mundu ni okione nigetha uhote kuoneka na maundu macio mothe na riu tasagana ino tugire industrial park ukorwo ri haria already thibitari ya spinal ni yakitwo already maundu macio mothe ni muturoka kwenderia mwiroreri witu tukamwire atiriri gutire kahinda kangi gaka niko kahinda yes Sagana yo yenyewe tondirari kuna nyuki na twakiri hamwe na inyiri ona ngicoka ndonire daracere yakitwo rona development iria ci hau tani ni gukuonia itura riri wari murika ni undu gukorwo wi munene thiku ciukite na niguo turauga atiriri ni wega kuoya kamweke gaka tondu weterera opportunity yo ni uraga opportunity ni rola na riu ndagika eno opportunity ni rathi yurite na koguo na tondu turi na faida na ka turi na bahati ati hakuhi na tauni o daika ithano kuma haria Sagana town CBD ni turetikirio gutinia iwanja icio ri rekei tuwe mweke uyu tuwe 50 by 100 dio tuke to develop andu mathie maikare ku ni kundu kwega muno ungenda mucie waku Muthoni ungenda guthio thondeke ka hoteli gaku haria iria twitaga guest homes kundu kuu ni kwega muno na alafu tondu barabara yo ni njega ungi connect kuma Nairobi maundu macio mothe ni gukuhutha muno uguo maundu ma jamu maundu maingi gutire koragwo koguo ni kundu ungihota guikara ungiuga ni ukuhota kureithia nguku ciaku thiini wa kiwanja kiu market iri kuo ona ungihota kureithia ng'ombe yaku uge iria riu uriendagia Githurai ugukama thinachara ya kiroko na thaa igiri cia rucini iria riu rikorwo rikinyuo Githurai uguo niguo turamurehera maundu macio ni muturenda kumuonia na tukamwira atiriri ukagwitwo kwa Golden Green nigetha finally ri ni ukuhota kuona ki ni ukuhota kuona faida yo na nigetha uhote kuona kiwanja taki na njira ya raithi thegio mundu gwitwo Bernard nguroraga Sagana haha ni nyenda nie guthie ngahiuka ngamurika ngarora kundu ku wa mbere governor waku no ni ano wa iguru very visionary leader
kuno ko gwako no gukiguthunduru kahua ga bururi wa Kenya twenyuagira kahua tugethira tukeyenderia no kira kigena na sana ona rimwe ni urigagwo ikirinyaga inyiri kana imuranga handu very industrial na ndarora horo ucio rauga atiriri ku town eno ri it's the fastest growing town within. Nerauga, the town and the surrounding has growing hospitality industry along the riverine of the River Sagana with cottages, water sports. Ni mwigwa kampunda. Yes. Ako guthaka na mitoro na waitherero wa Njoroge wibange kuu ni turathie kundu guthaka kwega and other tourist attraction sites. Na ni kundu gugitambitio mai thitima na ndakiona mwakire wa barabara iriga gukorwo giako ni mutongoria wa kana wa bururi wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndironde president wa gatano William Ruto agithia kihinguraga na commission maundu ta macio mai na andu ni kundu kwega 1.2 million ni besha farifarika mundu ngiriha installment deposit no akora kirekereria kaira njukite hau utariria uria andu marihaga ri yes ungirora still Sagana hari eri rora Murang'a hari eri ukuya ndaika 10 uthie haria Murang'a town ungicoka haria Makutano riu njira ya ku branch uthie na Meru ri rora ni ndaika cigana coka urore kuma Sagana uthie Karatina urore ni ndaika cigana gucoka ume hau gucoke uthie Kirugo ya Kutus Kagiro mwena ucio othe ni handu hega muno na no githie to uthie kinya mukurwa-ini uguthie nginya mukurwa-ini nayo tondu riu ambata uthie Karatina ri uguthie riu unyite njira ya mukurwa-ini ugacoka ukona kuma haria Makutano ri ndagika ino ungithie utare hoteli iria ire hau tondu ri gatagati Makutano na handu hari thoko haeketa ukibingo handu hau ungithie utare hoteli ndaika ici hoteli iria ira operate ni makiria ma hoteli 20 urutio haria rugongo destination uthie uikurukite uguo governors no urikiririo haria no class riverline thiini wa itura riu ni itura riega muno tugicoka hau ni kuga atiri wa supermarket makihandwo we barabara ni maingi muno to riu tari moro area nene ri hau ri turi na maguna ndiramio irio hau it is a wonderful place koguo ni handu kila mundu afatie kwiririria gukinya riu ngicoka hari kiuria giaku ri mutaratara witu wa kuriho koragwo hiana tugaga atirire ithuĩ ta Golden Green na nikio tugaga we are your investment partner kaundu kau makiria gokaga thiini wa mutaratara wa marihi tondu o ta uria tugire no wikorwo kibatarite muno no nima nduri na uhoti wa kugura na ringi no ukorwo na kamubango kega uria tungihota gwika ate gukinyanira tugaga kindu kia mbere ni tuhe cash ungituhe cash ithuĩ ta kambuni ri ni turi na maundu mangi twikaga turi na offers tuheanaga riu kwa kahinda gaka ri offer iria turaheana watuhe cash ri ka discount iria turaheana ri watugurira cash ri ni tucoka tukuhe shopping voucher o ya hau maguna shopping voucher wo thingiri cigana ithano ucio ni na mitu na sukari na ndo na kila kindu ugathi ugakene andu aku magakena riu mutaratara ucio ngiri niguo riu tukiugaga wa kuriana installment tukauga yoko ni 1.2 yo ri tuhe nuthu yayo ni ciringi 600 iyo nayo balance ingiri utuhe na mieri 3 no still tugakorwo tukarora atiriri no uke unjire utwire atiriri nie hiana ta Muthoni ri ni manie ni ndona nuthu no balance ino ya nuthu ino ingiri no nemwo kuringana maundu makwa kurihana mieri 3 ni tugukuhe Muthoni nginya na mieri 6 na maundu macio mothe tureka gutire interest turakuongerera tutikuga ati tondu ni twakuheire ni twakuhe mutaratara mwega wa kuriha ati riu uyo kuriha 1.5 handu ha 1.2 thogora ucio twikirite 1.2 niguo wa uria ugurire cash na uria uguka tumuhe ki agure na installment ni ndona gitumi kianyu kwendeka riu kiu nikio kiratuma ati ithuĩ tutithukanagia tugaga twana tutu ni twitu ithuothe karia gokire mbere na karia gokire mwisho tukahota gutwarana nako still tutirugamagira hau tondu riri no ukori na mutaratara mwega muno ni twauga cash haria na 50% turendia 1.2 hindi yo ya mweri 19 ri
no uthie wone kioneki Muthoni makiria ya uria turona oh yes wone atiriri ni manie ndi ona ciringi 50 umuthi mweri 19 na nona kwendio 1.2 no ni kuri handu thiaga kuri gatate thiaga kuri handu ndingithie njigirire kindu giakwa nengerwo ciringi 500 ona igiri Suria logbook thutha wa wiki igirire uke otwe ni ndoka na ciringi 500 na balance ino ngiri ni mane kuri handu mieri ina maundu macio mothe ni tuthikagiriria koguo tutikuhingiriria mundu uka date 19 yes okay na ngirigana kana magana meri as long as ni akwirira ati thutha wa ringi ta wiki ni aguthierie na bengi kana gacako aigirire cikinye gutie mundu tuhingagiriria ona ingi monagira kioneki hau wow aingi monagira kioneki hau ona angi makiria moguo ri no moke tunyitanite oguo makona Muthoni na Bernard kundu guku ni kwega tutinyitane kuri manyitanagira hau kiria iyo hau chama hau mugunda-ini magoka tugagiikara thi wega magoka thiini wa wabici citu atongoria itu ni tukoragwo na ohingo ciothe matiehithaga tukoragwo na ohingo ciothe magoka riu haria tugagika riu maundu macio mothe tukandikanira agreement na thabari kambiriria asante sana na nikio tuhotete gukinya hau tukinyite Muthoni to kiugo gitu ni turahota kuiga we are keeping our word organized company yes thegio muno makiria ni wakigwa we urenda kugathi ku tariki 19 ndugathiore mitambo ni tondu twi haha tukumenyithia maundu megana ni wakigwa kioneki kiria Golden Green Properties menakio ni gutigira ni macenjia muturire wa mundu onani wakwa cenjia nigunite wakona guo ri rekio cenjerie guku ni gucenjia ndi ku muno na ni ngagiuka na ndirakena ni tondu wa uria muyukitio ni message ndukio cigo yes ekethome ciganona gatiba kawaithira karauga komuthai ni maragitwirorera ni ngatho muno makiria Julia Wanjiru aruga ari kuria Baraka na Nyuki yes Baraka ri yes Baraka ni ndona ni ndakumenya niku na Nyuki kundu guthaka Joy Lois ni ndamuona uyu ni wa kambuni ya Golden Green Properties Muno Grace Elvis Grace arauga kuria Karatina muriega Karatina ni kuria mwena wa Nyeri na ndirakirwo haha ngeithanie muno ni Helen Mogeni arauga wapi plots za Sagana kabisa Sagana lazima tuwakuja Sagana tutaenda Sagana todo ngihura mathafuri kuma Sagana na mundu twakiharurukage Nairobi raithi muno ndwi mwana ugutire jam ndirakwira Muthoni kuma Sagana go 1 hour uguo you can do anything at Sagana we can do anything at Sagana kioneki riu kiria kiriho ni gia Sagana ni gia Sagana na nikio ginya ina tugaga ina deliberate way turahotire guthie ku deliberately deliberate ni kaundu karia wauga ni gwika I'll do that ona ngeciria riri tondu ona ni no ndagitwaritwo thukuru ri guku biguaga state lodge kuo state house kuo Sagana githe gutire na state house kuo yes ni tuli na state lodge ku state lodge sorry na kuru githe gutire haya ma supermarket ri ni ndonaga ma supermarket andu aria mekaga uthuthuria makihanda ma supermarket kundu ona kuo marangeji kwina uingi wa andu kwina motungata maguna ithe ndiramionire hau absolutely ndu nona ndambia kwikira mathafu makwa haya Pauline Mari arauga ari mwena wa Juja rutwa gukiharuruka hau mwari wa maitu Jane Ndungu arauga ari kuria Uthaya uyu ni wa kuria Gwaitu Uthaya uthie hau gatuya-ini ugeithanie ucoke wambate na haria iria-ini ugeithanie na wira cucu ni ndimwendete na nie no mundu no akuwe cucu wao taru njuge ndirenda guka na ringi cucu ni akoragwo na heho ni kuria ikaraga kwina heho na mama mutumia ucio ni ndimwendete itakwiyugithia no njuge ndenda kumuthamia ni murehe haria Sagana gwega wa Sagana ri kuri kila kindu kuria rugongo majani-ini ri ni manduri ona ibabai guku Sagana ibabai riri kuo ni manduri ona irigu urithiaga haria Kibingot hari kuri ngwaci atimia kurumendaga ngwaci turiganitie na kia ngwaci kundu thoko ria kia ngwaci thiko yakwa kia ngwaci ri we are neighbors there hau niho turi tondu angikoo tukiri ha junction-ini ya guthie Karimari hau akiriho turi koguo maundu macio mothe ri rekioke one kioneki mundu no akuwe muratawe na no mathie maria ingi ndeke moke mone kioneki asante ni tugucoka nigetha tutaririe na warie tukambiriria gwika atia merigirira maitu tariki 19 kuria Sagana
no iciko arauga tuned from Nyeri any commercial projects in Nyeri andu no mende guikara kuria Rware kundu guthaka nakuo ni kwina projects in Nyeri kana within turi nacio Nyeri handu hetagwo Githiro Githiro ni haha wauma warikia karima ka Marwari hari cukuru wetagwo kia Muiro kana ungienda kumenya wega ri hari gathoko kombirwo hindi ya COVID o hau barabara iguru riu ni thoko. Wow. Kuma riu hau exactly ni kilomita 1 uthi hau Githiro primary turendia na 995 kila kitu ikiwa ndani 995 na ni fara ni barabara-ini riu tigo uguo ugithie na njira ya muigari kuri tureta embassy embassy turamita embassy tondu wahituka Kimathi University uthi hoteli etao Golden Gate Hotel iyo kari yanyu hiana taitu nikiona turenda guthie turathire thutha wayo nicio nekiko ikagucania wathie haria mbere hari muci uyu wa retired wa former president Mwai Kibaki thiini wa muci wake opposite ri hari na estate thaka muno eri hau niho turi na iwanja icio ciretwo cia embassy na turendia at an offer of 950 na thiini wa estate yo ri kiwanja kia muico kirendio na 1.2 uguo ithwe turi thi muno na makiria moguo ni red soil uguo muikari wa Nyeri wewe ndaga kundu uriumaga ugathie kundu gugwitwo ugathie wira town iyo ni turauga ni bedroom ya Nyeri na koguo andu no mweke ucio mahure thimu itu ni magutwarwo umuthi ni Wednesday Wednesday ni tutwaranaga ni kwa namba na mbere amandu makuhura ri ni mahure 0791 888 we uri Nyeri tengera ni mawabici-ini citu iri hau hau Nyeri utwarwo 0791 nigetha utwarwo haria ngari ni nyingi turi nacio nyingi ikoragwo na maguta hingo ciothe ni theru hingo ciothe na koguo customers yaitu ni tumekaga sure they are very much comfortable oguo we Nyeri thie embassy no ukorwo utathiete embassy thie nigetha tuhote gwika atia wanja icio ti nyingi no 14 na turendia na 950 na ningenaga kuona uria mukoragwo na mitaratara miega tikuoya kimugunda kinene kigucia ni turikia ha tuthie haha tume ha tuthie haha na migunda gakorwo iri barabara-ini kiu nikio ngingenagia ni wanathi kundu kero mugunda uhutitie wethara mima hatire ruero ni rami na nikio tugaga thie urore nigetha kiria urerirwo utue matua maku uringithanie ciugo ni iratwarana na ground. Asante sana. Kia guthoma messages ni nyingi muno. Mama Keshaniza arauga ari mitambo-ini ni ngatho. Bernard Gichoi arauga ari mwena wa Murang'a town. Murang'a riu project iri akuhiriirio ni Sagana. Turi nayo Sagana na kuri ingi twetaga itagwo Kafuta. Kafuta. Iyo nayo turendia na 1.3. Iyo nayo iri o haria ndagika 3 kuma Murang'a CBD iri hau gatagate wa Sagana ogatagate wa Murang'a town na Sagana iyo nayo tengera haria wabici-ini andu a Murang'a ni muguthie ni mukwenderio na still turi nengi turahingurire kundu gwitagwo Mirira kuria Loko 20 Muthoni riu kuu ni ku andu marathi ati ni kumirira Loko 20 Loko 20 Loko 20 gwitagwo Kambirwa ungitumia ritwa Kambirwa kundu kuu ri riu nikuo kundu kwega ni undu wa andu aria mari kuria rugongo iguru kuria Kangema kuria Kanyanya-ini kuria kuhehu ni kwega tondu niki ni kuhehu kuria Mioro rugongo ni kuhehu muno kundu guku ni kwega tondu niki air strip Kambirwa ni kuri na air strip ni ri korwo iri kuo Kambirwa ni kuo kuri na mai ma irrigation Kambirwa ni kuo network kuma haria hetagwo Mukuyu no na Mukuyu ugacoka ugathie haria ugithie na njira ya Sagana network ya barabara iyo ni njega muno koguo andu othe aria marenda guthie guikara na handu hari no rugari wega Murang'a othe mari Kambirwa rekei tuthie kou turi na iwanja iri kuo turendia na 550 kila kitu itakuwa sawa 550 mundu egwatire mucii tuthie na mbere na kuhura thimu yo 0791 888 000
0791 888 000. Niguo. Yes. Ciuria ciothe mundu angikorwo nacio kana ringi no akigwa projects ni nyingi kira kirangenia mwina projects nyingi ingigwa ndi guikara Sagana no njikare haha Murang'a ingigwa ndi guikara Nyeri no njikare gukura ugakambirwa koguo ni kundu kuingi wako na variety soko iko na vitu mingi. Monica arauga mukinyirio hau kuma kuria Teto Nyeri Teto ni angeithinanirie kundu gutagwo Wadumbi na Kigogo-ini. Haya, Susan Wambugu ni umwe warutia wira thiini wa kuria kundu gugwitwo Golden Green Properties arauga ari haria Thika ni joni gutucokera wabici ciothe nigetha mundu angienda guthie no na taru ni ndigwa wega tukiaranirio kiuria giothe mandirenda kuria ngakuria ringi hari mundu we hau muigithia na arenda gukorwo akigura mugunda na no ende kuria ciuria ta icio niko ni twendete gutaukirwo ni wega gutaukirwo kuria na riu ri ingiko na riu icio ciuria ciothe ri mangithie mawabici-ini mariku ringi no mahutio riu nigetha tuthie thiini wa messages reke ndi mahutie mawabici maitu kuria mari mawabici maitu ri kuria mari ithwe tutiehithaga tutithia na kuria thutha twenda guthie haria turetanio na kindu fulani tungiambiriria na iri hakuhi muno kuma guku Nairobi ri turi na Thika town Thika turi nayo haria Hampton Towers Hampton Towers ni Mama Ngina Drive na turi ngorofa ya gatatu kou wathie ni ugutukora na nitukuhota gutwara kundu gwitagwo Matu kuria turi nacio ona Matu mwena migunda Matu turi na migunda ni ukuhota gutwarwo Keno koguo ungihota guthie thiini wa Thika office ni ukuhota kuona maundu macio mothe turi na kundu gwitagwo Murang'a town ka Murang'a branch iri handu hetagwo CDM house haria wa fegine ya Equity turiganitie na Equity hau ngorofa yake ri wathie ni ugutukora na ni ukuhota riu gutwarwo Kafuta ni ukuhota gutwarwo Sagana ni ukuhota gutwarwo Mirira umite wabici ya kundu gugwitwo Murang'a town tungicoka twambate tuguthio kuria Kiria-ini rugongo Kiria-ini nakuo turiganitie na fegi ya kundu gugwitwo Equity Bank still mwena uyu ngiri turi thiini wa building itagwo Amika building fegi ria yetagwo Murata tene na ithwe turi ngorofa ya keri still wathie kuu nakuo ni ukuhota kubangirwo wega utwarwo miena ria ya Nanyuki utwarwo miena ya Nyeri utwarwo miena ya Nyahururu na utwarwo mwena wa Sagana na kiriku ageithie chairman na ageithie chairman ari ku ni akuhota gukorwo nginyo na makionana nake one on one riu tucoke guku turingio thaya mathingira uthaya wa wabici no wabici iri etari ngorofa thiini wa Golden Green nayo iriganitie na fegi ya Family Bank thiini wa building ya Nyeri Farmers Nyeri Farmers hau niho turi na kuo wathie ni ukuhota gukorwo gitwarwo heo information utwarwo Nanyuki utwarwo miena ya Nyahururu maundu macio mothe ni ukuhota gukorwo gikirwo then tukuma hau tucoke tuthie o Nyahururu Nyahururu turi muthiururuko-ini ukiingira tauni kungethera kwa governor building itagwo Barrier Complex kiria gia ngorofa ya keri kou nakuo wathie kou ni ukuhota kubangirwo utwarwo kuria kundu gugwitwo Kalau ni ugutwarwo kiria citu kou ni ugutwarwo hau handu hetagwo hau tauni-ini ni ugutwarwo Rumuruti ni ugutwarwo Rishau Rumuruti ni kwega Rishau ni ugutwarwo Rishau ni ugutwarwo gwa Kungu ni ugutwarwo kundu gwitagwo Jikase kou guothe turi na iwanja wiyumiririe Laikipia riu tucoke tuthio kuria mwicho wa reri Nanyuki that is the place to be I love the keguthomere yo kwanza yauma githi Rekego ore tita icio citigagwo na niguthoma messages maciothe andu aitu nigucithoma live from Kisii. I have been to Nanyuki and I love the place. Any affordable plot within Nanyuki town. Na hari jamba igiri cikunjuritio guo inbox ni ya Muthoni wa Wambugu cirutaira wa Jesse nigucikirie link ona cio cirenda kuria Nanyuki kuna plot uko Nanyuki riu kou mundu wothe riu ungienda kuigithia thiini wa tauni iri irakura muno yoko ni ta kundu for example no tuwe muhano ta Kitengela no tuwe muhano ta Naivasha the place now is Nanyuki kundu kou
wabici tu iri haria stage ine building iri hau itagwo Life House iriganitie na hoteli yoikaine mahinda maingi muno itagwo Kungu Maitu koguo karia gathubu na choma karia gathubu na choma kuu nakuo turi ngorofa ya gatatu wona wathie kuuri ni ugutwarwo itura larger ritagwo ria Sweet Waters na Sweet Waters kuu nikuo turi na project nyingi acio moria ri ni turi na turahingurire last week turamita Sweet Waters Balakali iri handu hakurite muno na turendia na 725 ungicoka uikaikuruke ri uthie utanakinya shopping center itagwo Mirera ri turi nacio turamita Neema Gardens turamiendia na 695 Neema Gardens ucoke uikaikuruke uthie na handu na hau utanakinya handu hetagwo Matanya ri turi nacio turendia na 455 na 395 turi na ingi turendia na 455 koguo kuu ni kunduhotete guthie turorete mundu wothe ati ningienda guthie na nyuki na murata ogwitwo Waitherero na ungi ogwitwo Benjamin mundu aguthie haria haramufeva kimuhuko haria araigwa ndakwigua haria ukuigwa kiratu giaku ni uraiganira then tugacoka riu tugoka riu our head office iri Nyeri iri haria muthiururuko-ine wa Osman Alu building itagwo Carson Photo House ngorofa ya gatatu woka kuu ni ukungora maita maingi ni ukuhota ni uka ni tukwaria maundu maingi ni tukubanga ni ukubangirwo riu uri Nyeri gutie kundu utangitwarwo wenda guthie Sagana ni ugutwarwo wenda guthie na Nyuki ni ugutwarwo iyo ni head office na koguo ni tukenete muno tondu ni tugeretie guthie kuria customers citu ciri. Asante sana ni undu wa andu aria mari kurio thaya ndiroro haria kibikibi kuagira hau post-ine ande mayan kokoragwo ho ni wakigwa acio makuhiririe Nyeri kama makuhirie kiria-ine whichever the case ni uguthie na wamukire motungata kuma kuguo the ndirero ngugeithie muno tuned from Isiolo the best company to invest riu ani aria maigithitie na inywe ni testimony kuma haha iroka na ucio ni Daniel ni ndamuthoma ma aretwa riri bancha wangu nani ararauka ari mukuria Nyeri Rware kambuni yanyu ni igweteire igweta muraruta wira mwega muno makiria kinyirani oro hau mundu gwitwo Bernard no thie na mbere kunyitirira kioneki giki uguo niguo ndirerwo Maureen and Kaga uyu ni munene wa arutwo othe ama university school ya Kirinyaga kirohoro cio mukonde wauga uhoro wigie Sagana Muko River Prime na njirageithie president wao wa arutwo etagwo Eston ageithike muno ni okaga tukamurika ngatheti nake arakiuga ni akenio niwe muno makiria na ni mambe unjithi ta amkeni we unjithi ni marambia kuigithio gatene ni maraigithia we are happy niguo asante yaro ne Lili Shiro ngugeithie muno Nyeri any commercial project ntwacokia do you sell acres or plots a very good question 50 by 100 mundu ngienda kanene ni mathafu maria njikaga ni ma ngenda ekare itungigayana na andu riu ona kiringiareka mathafuta macio yangigura eka ni kuri kundu mwina kuo mundu angigura ari eka kana kuota eka kana nuthu eka kana umutineri ungi apart from kaeidi kiu ni kiuria kiega muno na tugaga thabari ya kuraya njagia na ikinya rimwe iyo ni part ya kioneki gitu ati ni ugakinya handu tugathie nginya tugakorwo turi na makiria ma eka ta 5 tura developera customers yetu no kwa ihinda riri turamba guteng'aniria na kuria kurakora muno tugathie riu tukwetha mugunda handu hega tukautinangia iwanja nigetha mundu akorwo ekite enyiteire no nio vision kana kioneki gia kambuni. Asante sana tondu twina ndagika 10 ndigarure mathaa ni mathie uhoro naguo inaguo ona ndwagikioe makiria memwe kugukire kugiririo ti kugiririo no more than one nikene kafe ureka uria karika tondu rimwe ni uthiaga ringi ukaigwa kuria migunda iragurwo ri na tigukiuga ni uru ri ukona ringi kugura mugunda ucio munene ugure raithi kungigagikura nakuo it is true jiarwa na ithirire jiarwa itigethirire kamugu ha kafaraka gikanunga fara hau tiri wa rami ne miaka Helen Mogeni arauria bloti cia Sagana ni mandu ni meharirie gugagiuka kuria Juja ni nderwo jendongo hari message guonaga haha na nicio ndirathie na mbere na guthoma thuita wa Wangui ni ndakuona thuita wa Wangui arugaga keki na Ivasha na ni arakenio muno ni nderete arauga a very awesome show thank you Muthoni wa Wambugu ni gutehera mundu wa fata ni guturehera mundu wa fata asante sana mundu wena Ivasha age katia
Mundu ri Naivasha ri nioke tumutware Matu. Okay, Matu. Nioke Matu. Matu ni nioke project. Tondu Matu uria e project twore uria reka atiri. Riu nio gitengera ya mwena uyu. Niwe gukorwo iri Naivasha ya mwena uyu. Niwe gukorwo iri na nyuki ya mwena uyu. Ucio ni tukumutwara kundu gugwitwo Matu. Na ni chef munene. Na Matu ri reke njuge ri ni turaheana na ofa njega muno. Offer ya 295,000. 295 na title icio cirĩ ready cietereire o mu customer oke tumu transfer ko it is a wonderful place citanahutia matatu it is an offer na turamiheanite ni ya mieri ino koguo ni tukugeria nayo twauma Sagana tugwiciria tuguthie koguo ucio ri Naivasha karibu sana Matu. Ndendire Matu muno mentality ndakona yo ati ni kambaini ndakorire ndacemanirie na njugu cia gikuyu ni ndu njira njugu ciuma na guku gwito Nyeri na guku kumbe ciumaga ha Matu citagwo nzo indo kundu gukuraga irio na matunda Matu hata kuko sawa. Hari njamba cia githĩnjĩro gĩa guku Dagoretti thiini wa sub county ya Dagoretti sub county ya Nairobi, county ya Nairobi, na njamba ĩno gwĩtwo Sami de Samis tire muhuri wa keyboard mwega ri marutaga wĩra githĩnjĩro ni mbeũ cinyitanaga muno ikaruta wĩra mwega muno. Riu ngoria kĩũria atĩrĩ nigetha Sami ateithĩke kuma kũrĩa githĩnjĩro kĩa Dagoretti aya mendagia nyama Kenya gũkũ Nairobi kwa jamaga supply ri nigetha ateithĩke ri ni mwĩtĩkagĩria andũ kũgũra marĩ ta chama atĩ niĩ no thiĩ nitane na atumia nitane na andũ a gũkũ wĩra-inĩ tũgũre mũgũnda na Golden Green twĩta chama. Kioko ni kuri kindu giateithiriirie Golden Green gukura na gukinyia ndumiriri ririkana o uria ngwirire kuma haria kiambiriria grupu ciothe ciarĩ cio thaya ciarĩ cia kuria gwitagwo Mioro cia kundu kuria gwitagwo gugwitwo Mukuru-ini nio mokire na gutie kindu gitukenagia ta iria grupu yoka tondu ni tukenaga tukimayukia magioka kwanja tukidiscuss ithuĩ turionaga mbeca ici Muthoni kaundu kau ni kangenagia muno tondu ni hotaga nginya ona gukorwo ngithikiriria nginya meciria ma customer ucio grupu yo riria wahota gutwarana nao mwachief hamwe ri no rio tuhota nginya ukorwo tugikura na riu tocio uri kundu gugwitwo na githĩnjĩro guku Dagoretti ri ndũnyũ ri guku ndũnyũ ri no kiria roka industrial park guku Sagana ndaturehere idea ya guthiurukia nyama riu ikuru iri hari ndona ndagukorwo ari na undu mwega koguo ngamera karibu ni tu sana magara ni kuo kuhiga na chama icio nicio tukoretwo tugikuria muno ta Golden Green. Asante sana. Onajigua thothaya tene cia huthikaga muno iria ciaguragira arimi maria andu mari na kioneki. Yona Equity ndiakĩambĩrĩirie yambĩrĩirie society ici ciothe alwathia ya mambĩrĩirie mari society na koguo ni turamanyita guoko na njira nene muno. Hari mundu wa haha wakundo horo na igua wega muno tagwo Yvonne Mugure arauga ni wacira wega ucio ni mwe warutia wira guku na ni akena muno niwe na ni uria kiuria kia ucokere date 19 niki kirathie na mbere akorera tugithie na mbere nigetha tucokere akorwo agiteithika na agibange uria agoka. Sami auga oro wigie thitima security nicigacirithetio hari project ici ciothe kiuria kiu tugucokerio hau kabere mauga o maroraga indo prime uigwa mathogora maya maratwarana handu hari uraikara thiete na nyuki gukuraigwa sweet waters ndamakire muno mugunda-ini tonda na thikundu kaingina na kuguo we no migunda eno ihutitie rami date 19 oringi niki twirigereire wiki igiri kuma haha date 19 ithuothe twakorwo turi haria Sagana tugire ni haria Sagana umite na Nyeri oka haria farafara ya Karima yumireirie junction iyo ungiuma na haria Sagana town ka umite na uko Nairobi uguka 30 point na makiria nginya ugiuka farafara inere ni urona yu mugunda haha to tugire kuma farafara-ini ungiruga no mita 50 no haria ri ureingiro ni uguthiuruka thie mita 200 koguo tugakorwo turi hau mweri 19 na niguo tugakorwo tukiheana units icio na ti nyingi turi ona unit 39 peke yake na koguo urudu andu aria mauko mari ya mbere 39 units leke andu moke nigetha mambiririe ku book
manjie kuginya space ya ugakorwo turi ku ni twakorwo tuona njira nene muno na ni twakorwo turi andu aingi na ni tukahota ginya na makiria ginya kwendia kioneki gya Sagana turi hau thiini wa tukinyithutie tiri maguru maitu thiini wa tiri wa Sagana. Asante. Haya, Kahudho watching from Narumoro, Helen Jackson, asante sana. Golden Green Properties, the best place to invest. Ushone Gracie na kuma Muranga sitirage ukaigithiete ndakwira ciraharuruka riwona sika blow out na ni ngatho hari mundu nguonete message itanahuti icio ni ciora kidogo ni ndaciona Martha Karani ni wera ugati our boss looking awesome. Wow, thank you. Na Derwo Catherine Wairimu ari mitambo-ini Karo Shiro, asante sana inyothe muratwirorera. Rekethie page yakwa ya Muthoni wa Wambugu endigakiriganirwo na nie ni Jeshi hari mundu kunjuritie atiriri na nikiuria kiega giki no tugicire twina ndagika ma ithatu tu cirugame tha ithatu ni guko wagicokia giki nguonete nguritie atiriri kiuria giki ni Gerard Munene. Ni uri na handu hangiakika petrol station ni hatari andu aria monaga riu kuraihu. Yes, petrol station ni tuli na cio kundu ta makutano. Petrol station mostly yukaga na hari na lami no na handu hari na riumiriro ria lami na tondu wira utuga ni undu progressive koguo no ahote gukorwa agitwarana na ithwe na riria tukugia na project egilingana na mabataro make tuhote gukorwo tukimunengera. Asante ndikuongerera undu ungi kuma page ni ya Muthoni wa Wambugu ke kanya gaka waririe group iria yothe aria managura hamwe na inywe aria marabanga kugura hamwe na inywe na aria murutithanagia nao wira tondu ni maronekania andu makwendete muno na andu marikio muno na ni murutithanagia wira mwega na nie kuma hau hangi ni ngukongioerera tuko tukirikia na ringi ukorwo gicokera project yo na ihenya na mawafici. Karibu sana. Thank you muno. Thank you muno ni ndakena muno ni ukorwo ndi guku njuge ithwe ta Golden Green kiria makiria turoraga muno ni tukoragwo tukirora muno utongoria witu twiragwo ingethua ndongoria itingihota gukinyira nyeki koguo maundu macio ni turageria muno kurora na koguo andu aria maigithitie na ithwe ni turathie na mbere na kumwirira ati riu ni hindi tukinyite riria maundu maria twamwirire ni hindi riu tuthiete tuonete maundu macio na tugathie na mbere na tukumwirira atiri ni turimikaga sure maundu maria mothe feedback mwatunengera ni twahingia yoko ni kuruta tataito taicio tuka make sure ni twaciruta kahinda karia kagirire na nigetha tuhote guthie na mbere. Timu itu a wonderful team, a very honest team, ngamwiriria tuhote guthie na mbere wira uyu tutingihota tutangikorwo turi ehokeku iyo noyo undu uria tukuhota gukorwo tukihota guthie na mbere na tuhote gukorwo tukirehe andu aingi na nigetha andu aria maratwihokera mbeca ciao tuhote gukorwo tugithie na mbere koguo maundu macio mothe ni tuguthie na mbere na kumwerithiria turi na kundu okuri uraigwa wabici okorwo ni taicio cia matu turi nacio cia 295 wathie kundu gwitwo Muranga turi nacio kuria Mirira iyo andu no moke kuria Sagana twauga ni mweri 19 ni tugakorwo turi ku ithuothe andu aria angi nao mari mwena uria ungi wa Nyahururu turi nacio kundu kuria gugwitwo Rumuruti kundu kwega muno cia 265 hura thimu yo ni ukuhota kwerethwo haria iri kuria Nyahururu tauni turi nacio turendia na thogora mwega muno wa 595 kundu kuria kungi gugwitwo Oljololok turi nacio njega muno nacio turendia na 695 na maundu macio mothe ni tukuhota gukorwo tutwaranite wega koguo ndimwirithirie kahinda kega ni tuguthie na mbere na Ngai witu ni akuhota gukorwo atutongoretie thiini wa maundu maya mothe. Asante sana. Apeane namba yake. Those plots sounds to be good. Tuambie siku ya site visit tucokerie kiu. Yes, thiko citu cia site visit tuthia mithenya yothe ya Wednesdays to mothe ndaike no mawabici maitu mari tayari tutware customers different areas na Saturdays ugoka thiini wa wabici citu tugagutwara na tukahota guthie na mbere. Asante. Koguo maundu macio ni mega na ni magiriru na ni njui ni gukwagira muno. Namba itu ya thimu iria ungutukinyira nayo na no uhure tha ici ni 0791 888 000. Asante sana. 0791
888 no ageithia muno ni Bernard Gicimu director arauga ari mitambo-ini na ni uraruta wira mwega hamwe na kambuni yothe inyuothe muratwirora geitheka muno Bernard oro hamwe the director Bernard oro hamwe na chairman na ni wira mwega muno makiria na andu ni makenete hari mundu nguthomaga arauga atiriri Ndongo tuned I'm a happy client after efficient and timely delivery of a title deed andu ni mendete muno title deed na nikiheanagwo immediately wagura mugunda ukoyo kahinda kanini ga transfer ni ya title no kaheo riu ndakurenga mahenya ni mathaa namba ya thimu ringi 0791 888 yes asante sana kaundu kangi ndingenda kuongerera Muthoni ni ati ni hari na grupu ireita Real Estate Stakeholders Association iyo njuge ithuĩ ta Golden Green Properties tuli party yayo tuli members na no nyongerere njuge ona ti makiria ma gukorwo ati uri thiini wa association iyo tondu ona andu aria mari thiini wa association iyo ri we are competitors oguo ri murutire witu wa wira ta kambuni ri uhana atia what our core values citu ni cia muthemba uriku tondu gukorwo ati uri thiini wa association ti kuga ati ni urorete ki maundu oguo turi thiini wa association iyo no ithuĩ ta Golden Green tumekaga sure ni twarikia kuhingiria customers witu uria arenda niguo thengio muno ni wira mwega muraruta Kevin arauga kuria kagumo-ini kiria-ini ni twacokia ngatho message no ni muguthoma ciothe munjohere ni undu wa mathato muno tukwendaga mwiroreri witu akundi ohoro na igwe na taukwo kambuni ya Golden Green Properties mari na migunda ku marendi atia mitaratara ni iriku ya mirihire ni twakena muno twagigwita ndo gugiuka hindi asanti amukira ngeithi citu no gicikinyie kuria huri aruti a wira othe ona aria murutithanagia wira sawa asanti sana nyonaga atiriri no nyonaga tari muonere wakwa ria ngakinya iguru ri tuko tuingethanirio na ngaire akanjuria mutho ndakwihokeire thauti wa mihuthirie atia ndamwira baba ni ndethaga andu ega moi kuigithia andu matangite andu ngamarehe mitambo-ini magatara andu na mani nyona ni ngahituka kigeranio nyona atakanjira ukakana gako just come igirotha makino wa matu ni tondu andu aria tukurehagira hatari undu tanganja tuko tumaigirire ratiri-ini tukamarora tukamathurima ndurumeni twiko hano tutingite andu aitu ithu tugaga twi Muthingi TV kihumo gia gutherema na kogo ni tutheremanie hamwe twiragwo utie kindu kia goro ungigwatira tigatiri na ni ngatho muno makiria kuria mwena wa page ya Facebook thie wethe Golden Green Properties Limited project ciao ciothe information yao yothe iri hau namba ya thimu yao nayo ni 0791 888 wabici cio akigwa kureire Murang'a Nyahururu kiria-ini Uthaya kuria mwena wa Nanyuki kinyagia Murang'a na Thika tugacokia ngatho na ni twakena God bless you nini ngukongicokereria cihandite wega thaa 3 ikahitukia ndagika 4 cia rucini na ngucokereria na ngatha imwe iria irugamaga giti kia women rep thiini wa county ya Kiambu Lady Jerry tuko tukinyitanira nake tumurike utongoria wa atumia makiria ria mari thirikari-ini na tukimurika thiini wa county ya Kiambu thutha kahinda gatari kuraihu reke nyambe ndungitha ona ningi ngiumagaragia njamba ino njigithia kuma kuria kwa Golden Green Properties na ni ngatho muno makiria ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari asante sana.